rũĩ-inĩ rwa Nairobi, daraca ya Njiru, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. Ũyũ nĩ ũmwe wa ethambĩri arĩa marethana na mwĩrĩ wa David Cheshire, mũthigari kuma ceceni ya borithi ya Kamukunji kaunti ya Nairobi, ũrĩa wathereririo nĩ maĩ thikũ ithatũ hĩtũku, na nginyagia rĩu ndarĩ aroneka kana mũcinga ũrĩa arĩ naguo. Kona itiganĩte rũĩ-inĩ rũrũ, o mwĩthambĩri akĩhũthĩra ũtaaramu wake, marathiĩ magĩethanaga na mwĩrĩ ũcio, makiuga moritũ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ kĩondo rita makĩria kumana na gĩko kĩrĩa gĩkirĩte gũkũ. Koka guteithania ona ngirora indo iria turahũthĩra ri nĩ cia jeshi gwetha kĩnjua kari, tukigeria guteithania gwetha mũthigari ũrĩkũ. Rĩu moritũ nĩ maingĩ tondũ rũĩ rũrũ tũtirũĩ, gwĩ kũngĩ nĩ kũriku, kũngĩ ti kũriku, kwĩna macuba, macindano, takataka ciothe itagwo kũndũ kũrĩkũ. Rĩu nĩ tũracemania na moritũ maingĩ mũno, no tukeyũmia tutigere tuona mũthigari ũcio. Kuona matirĩ na gatarũ, makoretwo makĩhũthĩra mũthemba ũyũ wa gĩkondoro gĩtararikĩra maĩ-inĩ kũhũthia thabarĩ yao maĩ-inĩ, magiethana na mwĩrĩ ũcio na mĩtĩ. Hasa kazi yangu mimi niko nyuma ya daiva, tukua mtuini, tukisikia tu hapo hapo si tunatoka na yeye kati mumetelea juu ya boti hadi mchingo afikangi bei hadi ukimuuliza ni wa Kenya tu. Ona kũhana ũguo, gwĩ kũmwe maugĩte no hinya mwĩrĩ ũcio kũhata ta daraca-inĩ ya Kariobangi, ona thengia wa gũkorwo ĩihũrĩte mĩthemba ĩtiganĩte ya gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩerekerio rũĩ-inĩ rũrũ. Na thutha wa kwaga mwĩrĩ ũyũ haha daraca-inĩ ya Kariobangi, rĩu matirĩ na wĩkĩtiga kuoya thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Njiru, harĩa tũgũkorwo tũkĩoyana nao ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio, tuone ũrĩa marutaga wĩra ũyũ. Tũthiĩ. Na kĩndũ mĩaka 59 asa ndetigĩra, tũrathiĩ tũgakora nginya cioro mũndũ oneirie baibũ ya kĩoro kuma gwake nyũmba akamĩonereria maĩ-inĩ, tondũ nĩ aramenya hau hatirĩ maĩ merũgama. Rĩu maĩ maya mena gĩko, ũrĩa mũndũ ekaga nĩ ũgathiĩ ũgethamba na ndeto, maĩ macio ndũkarware, ndũgakorwo wĩna aranja wanjie gwĩthwa. Nĩ tũtuka twĩ hau Macako, athire kwaura agĩthiĩ kũhingithia mũtumia we hau kũmũteithĩrĩria warĩ na kana, athiĩ kũmũteithĩrĩria mĩhingĩre-inĩ hakĩhoboka, no ndiko tondũ yakĩtwo igũrũ wa tunnel ya maĩ, agwa nĩ ũritũ ũrĩa warĩ na maĩ agũire athiĩte. Thengia wa ũcamba ũyũ wothe, marauga kwĩ hĩndĩ mekorega haceke na mũtũrĩre wao ugekorwo gwati-inĩ, ambapo mtu alitolewa kafara na pale ndani ya maji kulikuwa na nyoka kubwa sana. So hatuko tumepatiwa huo ujumbe, so tukatafuta yule mtu, tukampata, tukamtoa, ndio tukakuja tukaelezwa kwamba huyu mtu alipewa, ilikuwa ni kafara, alitolewa tu yule nyoka mnyonye damu, sijui amfanye nini, lakini eventually after tumemaliza ndio tuliona ule chatu sasa ametokea sasa akiondoka. Kũringana na arĩa marutaga wĩra ũyũ, maugĩte ũbataraga ũrũme na wĩrutĩri, makiuga megũthiĩ na mbere na gwetha David Cheshire o nginyagia mamuone. Ngiribotera Inooro TV kuma Njiru kaunti ya Nairobi, Stagwo Jenga Wambui.